ITEMI-INI rĩa gwaka na kwagĩrithia rũhonge rwa insurance nĩ rwakorwo rũkĩthekana rũgĩkinyanĩrio ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie MUDAVADI arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa gũkũngũĩra mĩaka 30 ya kambuni ya ũheani wa insurance ya PTA na kũrĩa metũgĩrĩtie gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũria bũrũri wa Kenya na makĩria nginyagia gĩtarũ kĩa Afrika. Akiuga ũyũ nĩguo mwerekera ũrĩa honge itiganĩte na makĩria ta ici cia ũthaitĩri ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩoya. ZEPRI's achievements over the last 30 years include growing insurance capacity and skills, providing employment to our people, and most importantly, financial inclusion initiatives. I am impressed that over 30 years, you have invested over $1.5 billion in Africa. You have grown your footprint beyond COMESA and are one of the best-rated institutions on the continent. The ZEPRI Academy is an industry thought leader. You are leading in technology and innovation. All these speak to the need to have excellent homegrown institutions to drive growth in our continent. Of great significance is ZEPRI's appointment MUSALIA MUDAVADI rĩu tũigire kũrĩa matũra-inĩ nĩ atĩ